Kumana na mutino uria uhanikire mwena wa Matuu barabara-ini ya Thika guthie Garissa, mĩĩrĩ 5 gatagati ka andũ 14 ya andũ aria makuire nĩrĩkĩtie gũkũrĩkana na ĩgathikwo kũringana na dini ya Gĩithĩramu. Mĩĩrĩ ĩno ĩkũranirwo nĩ andũ a nyũmba cia 5 acio nĩ yathikwo gaburi-inĩ ga Thika. Kũringana na mũnene wa borithi wa kaunti ya Machakos, mutino ũcio uhanikire thutha wa bathi yo kũgũtha kĩrori kĩrĩa kĩrathũkĩire mũkĩra-inĩ wa bara. 14 of them died on the spot, and we had 27 of them who had very serious accidents, injuries and we have taken them to Matuu, here is it level 4. Thutha wa mutino ũcio kũhanika, ndereba wa kĩrori kĩu nĩ aikirio ngono kũrĩa mũrunawe wa bathi etharire na ora. Gari upande moja wa left ulikuwa umepasuliwa. Tuseme Mungu ni mkubwa kwa sababu mahali ilikuja kufika ndio nilikuwa next. Thirikari ya kaunti ya Mandera nĩheanĩte mũigana wa ciringi milioni 3 cia gũteithĩrĩria arĩa makuruhanirio na mutino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithira wa Kĩhara.